nä tå rorete Gikuyu-ini tene gutiari ndugu cia hura umwe na undu ucio ni wari mugiro utekagirwo horohio indi matuko maya ino ni ndeto ihiriirie ica ikuhi igoti rigitikiria thenema cia hura umwe na dawa cia kurebia nĩ itua rĩrĩa rĩatuirwo igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 9(1) kĩa mĩthako ya ngerekano thĩinĩ wa caption 222 ya mathako ma ngerekano kĩrĩa kĩahingĩte thenema cia andũ a hũra ũmwe. Igoti rĩgĩtua atĩ thenema ta icio ibatiĩ kwandĩkagwo nĩ cia andũ agima tu handũ ha kũrigĩrĩrio. Tugĩte ũhoro ũcio tũtikwenda aria mathire makiheo register nituronire certificate cia kuonania ni kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maũndũ macio Kenya. Nĩ tũgũthiĩ na tũrathiĩ igoti-inĩ, we are going to the court nĩguo tũregane na maũndũ macio na tũtiretigĩra, we are not gũtigĩra sata kidogo. Yes, kitu ya kwanza, Mungu hakuumba binadamu mwanaume aoe mwanaume mwingine au mwanamke aoe mwanamke mwingine. Kwa hivyo sisi tuko kinyume na hayo mambo, na pia hatukuhusishwa kama wananchi au kama kanisa. Kwa hivyo kama hiyo certificate kunasemekana iko, sisi hatuijui na hatukujua na tunaikataa huku ulimwenguni na tunakataa mpaka biguni. Mungu asikie haya. Itua rĩrĩ rĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria makanitha hĩndĩ ĩrĩa maragomanĩte taũni-inĩ ya Kangarĩ mwena wa Kĩgumo Mũrang'a. Maugĩte matiakuruhanirio harĩ itua rĩrĩ rĩrĩa morotete rĩegemeire kũhotomia mĩtugo ya etĩkia. Maandĩko mekuoya gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, nĩkĩo tũkĩrĩte tũgomane tũhoe Ngai na tũrahoya nyũmba yothe ĩhoe kuma harĩ riko-inĩ gũthiĩ metha-inĩ nginya gũthiĩ gĩtanda-inĩ ona kuma nja na kanitha-inĩ, nĩguo andũ makinyĩrĩrwo nĩ kũmenya atĩ Ngai ũrĩa ũcokagia maũndũ raini, tondũ nĩwe woigire andũ arĩa akwa metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahera merire mehia mao macoke mahoe nĩngamateithia. Hĩndĩ oro ĩyo atongoria aya no mokĩrĩire njohi njũru ĩrĩa maugĩte ĩrĩ kũnina mĩciĩ mĩingĩ gũkũ makĩorota thirikari nĩ kĩrĩa metĩte kũmaĩrĩria harĩ kũhũrana na njohi njũru. Ta kanitha nĩ tugĩte aca, tũtingĩcoka kũrĩa twoimire, tũtingĩcoka ũrimũ-inĩ. Rĩu ona twĩra thirikari ĩnine njohi-rĩ, irahu nĩ gwakwa irakwo njerũ nĩguo mwenyenye na mbere na gũtonga. Kondo rĩu tũtituĩte kũhinga irahu-rĩ, twaihinga na njĩra ya igũrũ. Ngai aririkane ciana citũ. Ũrĩa ũkĩragwo rũrũ rũtarĩ njaũ nĩ rũgũthira rũthiraga. Rĩu tũkĩona mwana wa kahĩĩ agĩkua nĩ tũiguĩte tũkĩrĩ na thĩna mũnene mũno, na tũgakiuga nĩ tũkũgomana tũrĩ ahunjia tũthiũrũrũke Mũrang'a, tũthiũrũrũke Mount Kenya yothe tũkĩraga makanitha, tũra-engage makanitha mothe, tondũ nĩ tũronire tũtirĩ na ũteithio ũngĩ ithuĩ tiga gũcoka he Ngai. Ngai ũrĩa twakorire aciari aitũ makĩhoya na agĩteithia aciari acio gũtũthomithia, na rĩu tũkĩrĩ kanitha tũkona tũtigũkira oro ũguo andũ magĩthire. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.